Ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3 Martha Karua na mbũtũ ya Azimio gũtuĩkania matũũra ma kaunti ya Laikipia. Munini wa President William Ruto agwĩkaga kambĩini ciake Kwale na Taita Taveta. Mwako wa demu ya Thibaru nĩ mũrĩku na maĩ makambĩrĩria kuonererio. Na tabarĩra-inĩ ya taũkĩrwo ũmũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ biacara ya nguo ngũrũ cia mũtumba. Ndakugeithia hwainĩ wa mũthĩ na ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi. Memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambĩrĩria, mũtirithia wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio Martha Karua augĩte ũtongoria wao ũgakorwo ũrĩ wa kũrehe thayũ kaunti-inĩ ya Laikipia ona bũrũri mũgima. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa kambĩini, Karua augĩte nĩ makarũmbũiya arĩmi na arĩithia a mahiũ o ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Karua na atongoria angĩ a Azimio matuĩkanĩtie na Nyuki, Goveti, Mairo inya na Nyahururu kambĩini-inĩ cia ũmũthĩ. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Thutha wa gũikiria kambĩini-inĩ cia kuha aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio Martha Karua nĩ acokereirie akĩanjĩrĩria magũrũ-inĩ ma kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga itũũra-inĩ rĩa Naibor, Laikipia ya rũgongo. Karua agĩtuĩkania Naibor na Nyuki taũni, Lamuria, Gobeti, Makutano, Wĩyũmĩrĩrie, Mairo inya, Manguo na gũtirihĩra Nyahururu. Karua agĩkinyia Laikipia kũmathĩra Raila Odinga kura, akiuga Odinga nĩ mũndũ wĩhotorete kwagĩrithia bũrũri. Hatuchezi na hatucheki masaa ya kazi, na mnatuelewa namna hiyo. Kana mũtiũĩ ũguo? Nĩmuonaga ta thakagia wĩra. Koguo mwanyona thutha wa baba mũkamenya irĩkanĩro iria tũraheana ina andũ a kũmũteithĩrĩria kũruta wĩra maũndũ manyu magĩrĩre. Walikuwa wanasema hakuna Azimio Laikipia, lakini mimi naona mmetokea kama nzige mkajaa hapa, si ndio? Si ndio? Wale wanaunga Azimio mkono, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono. Andũ aitũ wĩyũmĩrĩrie. Kura ikipigwa leo, rais atatokea ikiwa Raila Amolo Odinga na mdogo wake akiwa ni Martha Wangari Karua. Kwa hivyo ile jambo ambalo tunataka kujiuliza sisi wenyewe wakaaji wa eneo hili, tunataka kuwa kwa serikali ama kwa upinzani? Na kuona kaunti ya Laikipia nĩ ĩgũmagĩrwo nĩ wagi wa thayũ, ng'aragu na wagi wa maĩ, Karua augĩte thirikari ya Odinga nĩ ĩgatigĩrĩra kũrĩ na thayũ na gũteithĩrĩria kũrĩũkia wonjoria wa kaunti ĩyo na wa bũrũri. Mũtũrore ũguo muone atĩ timu ya Azimio nĩ andũ mamenyerete wĩra, moko maitũ nĩ mamenyerete wĩra na nĩ tũkũmũrutĩra wĩra. Kupata ajira, kinara wetu anasema one county one product. Hiyo ni kusema kwa kila county tuta introduce industry ya product mpya. Unajua president alimaliza ile factory ya Nyahururu, ile imebaki ni kuwekea nyinyi makula, makula kila mahali na mini factories kila mahali, ndio muweze kuendelea kupreserve maziwa. Na hapa na Nyuki, na Nyuki president mwenyewe aliwaahidi tuanze hii factory yenu ya Montex. na kila kitu iko, na hata pesa iko kwa budget ya kuanza hiyo factory yenu hapa Nanyuki. Reke tucindane na idea. Idea cio ũrĩa anake aya makuona mawĩra. Cindane na idea cio ũrĩa tũgũthondeka wĩyũmĩrĩrie witũ. Rekei tucindane na idea cio ũrĩa tũkũimarisha kilimo gitũ. Atongoria arĩa manyitanĩire na Karua magĩũkĩrĩra ang'etheri ao a Kenya Kwanza makiuga harĩa hothe atongoria ngwatanĩro ĩyo magera hatigagwo na mahoro ma ungumania, hathara ĩrĩa imaga a Kenya mweke wa ũthii wa na mbere, mawĩra ma ayuthi na ũrigiti hamwe na motungata mangĩ. Wĩmenyererei andũ acio, na ithuĩ no tũmũthaithie twamũthaitha, menyererai rũrĩrĩ, menyererai rũrĩrĩ kurĩkĩrĩria mũng'ethanĩro. Kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio Martha Karua akĩhungura gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũtigĩrĩra atĩ kura ciothe cia aikari a gĩtarũ gĩkĩ nĩ ciarũgama na Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, akĩhungura kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩa ĩrĩ na aikia a kura makĩria ya 250 na Jumatano ĩno. Arĩ hamwe na kũmahang'ĩra ũhoro wĩgiĩ gĩcukĩro kĩa meri nĩguo aikari mateithĩke na gĩcukĩro gĩkĩ, o ũndũ ũmwe na gũkũria ũtonga wa matũũra macio. Imatha-inĩ rĩa kura mũnini wa President William Ruto aumagarĩtio nĩ magavana Alfred Mutua, Salim Mvurya, Amason Kingi na kĩhĩri kĩa mbunge arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ĩno, arĩa matabanĩtie kĩgomano na aikari kũrĩa marĩrĩirie na aikari mamwe ma maũndũ marĩa aikari acio mangĩenda gũkorwo makĩhingĩrio nĩ thirikari ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Mwena wa Lumo kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ kwanyitĩte mĩaho ĩtiganĩte na aikari a kaunti ĩyo magĩte na gĩikaro na atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũrĩa onjoria biacara-inĩ ya nduthi matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo magĩtũngana nakĩo nĩ ũndũ wa thĩna wa maguta, gũkũ nao onjoria a thoko makiuga marenda reri ya kuma Taita Taveta gũthiĩ Voi ĩhingũrwo rĩngĩ. Mafuta yameenda juu sana kuhusiana na hii kazi yetu, pia ni kama inaelekea kuisha, hatuwezi ifanya kazi tena kuhusu hii mafuta mali imefika. So tunaomba Mheshimiwa naibu Rais kwamba serikali yako, na tunaomba Mungu inapoingia tarehe 10 mwezi wa 8, basi tuweze kuangazia mambo ya mafuta. Sisi wafanyabiashara wa soko tulikuwa tunapata faida kubwa wakati tulikuwa tunatumia ile reli ya Taveta mpaka Voi. Kwa hivyo ile reli tunaomba kama itawezekana, ile siku 100 umesema iwe sala la kwanza kuturegesha ile reli, tufanye biashara na vile vile tukaweza kuboresha Taita Taveta County. Arĩmi onao nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria baita yao ĩkorwo thĩ. Kusema kweli tunauza maziwa yetu katika bei ya chini sana, na vile umesema unaenda kuinua mnyonge kuwa hii system yako ni ya bottom up. Tunaomba tafadhali ukichukua na vile unaenda kuchukua, tunajua kabisa unaenda kuchukua bwana naibu wa rais, utuinue sisi wanyonge. Tufanyiwe bidii, maji yafike kutoka kule mlimani yafike huku juu, ili wale wako na mashamba ambao hawapandi, hawawezi wakapanda hizi mboga za horticulture, pia nao wanaweza ingia kwa hiyo kilimo. Kuringana na atongoria a mwena ũcio, andũ ethĩ makĩria ma 7,000 a gĩcũa-inĩ nĩo matarĩ na mawĩra, thĩna ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ gũkorwo ũtonga wa mwena ũcio ũthiĩte na mbere gũikũrũka, na makĩria kumana na itua rĩa kũrũgamia na gũthamia mĩhang'o ya icukĩro cia meri iria hau kabere ciaheaga andũ aingĩ mawĩra. Leo hii uchumi wa pwani unaendelea kusambaratika. Nilikaa na Mheshimiwa William Ruto na tukazungumza kwa kina sana ile swala, na nikamwambia tia sahihi hapa, in your first year as the president, port operations must come back home. Tutabadilisha sera ndio mambo ya port operation irudi Mombasa. Mombasa leo ama hapa pwani isikae kama mahame, watu hawana ajira, biashara zimeenda chini, Mombasa imeenda chini. Atongoria aya maugĩte nĩ magũkorwo makĩrora na kinyi mateta na mabata ma aikari aya nĩguo ngwatanĩro ĩyo yaiyũkia ũtongoria mweri wa 8. Maũndũ maya nĩmo magakorwo ma mbere kũhingio. Mambo yale mengine yote ambayo tumezungumza hapa, mambo ya matibabu, mambo ya electrification, tunaweza kusukuma ifike wapi? Haya mambo yote tutayajumuisha na tutaweka katika chata ambayo mimi na viongozi hawa tutaandika, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Taita Taveta County priorities zao zimenakiliwa, na priorities zao tukiunda serikali tunaanza Tunajua mahali pa kuanza. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ atongoria nĩ mahũrĩire Ruto ndebe makĩmugana ta mũtongoria wĩrutanĩirie harĩ gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna ma mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na nĩkĩo akoretwo akĩhe aikari a kaunti itiganĩte kanya ga kwĩitũrũra. Ruto, kwanza pongezi kwa hatua hii, kwa sababu sisi tuna imani hii serikali yako ni ya kweli. Kuongea na mama mboga na bodaboda na kila sekta, jamani, ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Na yeye ni kiongozi ambaye amesema lazima tubadilishe Kenya iwe ni sisi wote tupate ajira, mambo mengine. Kwa hivyo unapopiga kura tarehe 9, sio yeye unampigia kura, ni wewe unajipigia kura. Unapigia kura kubadilisha maisha mabaya kuingia maisha mazuri na Kenya Kwanza. Igomano ta ici cia kũhe aikari mweke wa kwĩitũra ciĩgiĩ mathĩna mao itanyĩtwo gũtabanĩrio kaunti-inĩ ciothe nĩ atongoria ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mũtongoria wa Azimio la Umoja ya Umoja Kenya Raila Odinga augĩte wona iyũkia wathani thirikari yake nĩ ĩkaiga mbere mabataro ma andũ arĩa makoragwo marĩ na mawathe na njĩra ya kũriũkia iroto ciao iria ikoragwo ikunĩkĩirio makĩria. Odinga eranĩire gũtigĩra mĩako na wabici ciothe cia mũingĩ nĩ cia kuona ikĩro cingĩguna andũ arĩa marĩ na mawathe ta ũrĩa Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo atongoria a kaunti ya Nairobi na andũ arĩa maikaraga na mawathe macokanĩrĩire kũrekereria mabataro mao kũrĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga. We will work together with the people with disabilities because there is a big potential and we are determined to ensure that each and every Kenyan is given an opportunity to make a contribution to the development of our country. Sisi kama walemavu tuliketi chini tukajipanga tukaangalia na tukaona we are safe in babas and mamas hearts. Na baba anapenda walemavu kwa sababu wakati mtoto yake alipata shinda kama ile tuko naye, baba ndiye anajua walemavu ni akina nani. Mama Haindra ndiye anajua Mungu ni nani kwa walemavu. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgucĩrĩirie ikundi itiganĩte cia andũ arĩa maikaraga na mawathe, Odinga arauga wona aiyũkia wathani thirikari yake ĩgatigĩrĩra wabici ciothe cia mũingĩ nĩciokĩrio na gĩkĩro gĩa kũguna andũ arĩa maikaraga na mawathe, na atĩ timu ĩrĩa athurĩte kuha arĩa maikaraga na mawathe gatagatĩ-inĩ ga ikundi itiganĩte cia gũcokanĩrĩria kura matũũra-inĩ ngũrani irĩ ritho gũtigĩrĩra makaya mao nĩmakinyĩra metha ya Azimio. Disability is not inability, and the people who are disabled have a role, a very important role to play in our society, and that they should be assisted and enabled to be able to perform to their abilities. Na hiyo pesa ikiingia, hawa wapewe nyumba zao kwanza za ground floor, za ground floor, si za huko juu ati waanze kung'ang'ana mambo ya lift na nini. Kwa hivyo all those estates zinakuwa redeveloped, kina Woodley, zingine ziko huko Baha, kuna nyingine inaitwa nini, zote za Eastlands huko ambazo wa Jerusalem na kwingineko, zikifanywa redevelopment hawa wapatiwe nafasi. Ikundi ici ciĩkĩrĩtwo kĩeha nĩ mũthutũkanio ũrĩa cianakorwo igĩtũngio na makĩria ũkunderu-inĩ wa mĩeke ya kũhũrĩra biacara gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. So we will constitute a team for people with disabilities which will go around the country with us as we move and try to talk to the people of Kenya. What we are going through is a liberation of our country, a beginning of the third and final liberation of our country, Kenya. Na tunataka mambo ya walemavu yaangaziwe kila upande. Upande wa biashara katika jiji la Nairobi, katika kila soko tunataka tuwekeze mahali maalum wafanye biashara, walemavu wapewe nafasi ya kufanya biashara huko. Odinga na mbũtũ ya Azimio la Umoja merĩgĩrĩirwo kũhungura icigo cia ithũĩro rĩa bũrũri kuma gatatũ ga kiumia gĩkĩ anjĩrĩire na Vihiga, Busia, Trans Nzoia na Bungoma mbere ya kũingĩra kaunti-inĩ ya Kakamega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩonjũri nĩ ateanĩirie mũhuhu wa kwĩrĩkana atĩ ciama imwe nĩ irahinyĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Kĩonjũri augĩte arĩa marahũranĩra iturwa na kĩama gĩa TSP nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na runa ao arĩa marĩ ciama-inĩ ingĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno tondũ nĩ metĩkĩtie kĩrĩa marenderia mũingĩ. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Mũcemanio wa ateti arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani na tigiti wa kĩama gĩa TSP, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Mwangi Kĩonjũri atarĩirie maũhũthĩrĩte gwĩthagathaga ũrĩa megũtwarithia na mbere kambĩini ciao, no makĩria nĩ kũhũra mũhũri atĩ marĩ o ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na maranyita mbaru mũnini wa President William Ruto. Are you set? Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ndeto cia kwĩrĩkana atĩ kũrĩ na ciama imwe iria igũikinyĩrarwo ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ arĩa mararũgama na kĩama kĩa UDA. Ngucanio ĩngĩ yothe nĩ tũmĩtĩkĩrĩtie tondũ nake mũndũ agucagia mũrĩngĩti na gwake, na koguo ithuĩ ta TSP nĩ twĩharĩirie gũthiĩ mĩcemanio na nĩ twĩharĩirie gũkorwo tũkĩhũrana na andũ arĩa angĩ marĩ itĩ-inĩ. Arĩa marageria gũtambia ndũmĩrĩri ya wagagu ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza kũringana na Mwangi Kĩonjũri nĩ arĩa marenda kũhũthĩra ũritũ wa mũnini wa president nĩguo magathurwo, ĩndĩ we oĩ atongoria a ngwatanĩro ĩno magĩrĩirwo nĩ kũrekereria andũ meyendie kũrĩ aikia kura. Nao andũ moka kũhoya kura rĩ, nĩ merwo wega nĩ tũĩ William Samoei Ruto ona mawĩra make, na nĩ tũĩ Mwangi wa Kĩonjũri na maũndũ make, inyuĩ mũrĩa tondũ kũrĩ andũ matangĩcinda gĩthurano tiga menyitĩrĩire kagoti ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kĩbarũa kĩnene kũringana na Kĩonjũri gĩgũtigĩrwo aikia kura arĩa orĩtie mahũthĩre kura ciao wega nĩguo matua mao matikanamarĩrie thutha-inĩ. Koguo no nginya tũmenye ona ithuĩ ta nyũmba twĩting'ũrie na twĩyũrie rũciũ ĩngĩgaciara mũru mwene eroreire rĩ, kana nĩ tũgakorwo na itugĩ citũ na ithuĩ ikahota kũhũrana harĩa mbere, kana rũciũ nyũmba rĩ ĩngĩhĩa rĩ kũrĩ andũ mangĩhoria. Kĩonjũri augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩbangĩte ũrĩa gĩgũteithĩrĩria kũihũria kĩondo gĩa kura cia William Ruto na njĩra ya gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ wothe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩguo angĩkahotana itemi rĩa ũhotani-inĩ ũcio rĩgakorwo na ũritũ. Na nĩ tũroria andũ othe thĩinĩ wa Kenya Kwanza tũrute magũrũ ngonia tũhote gũthiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri tũtigĩrĩre William Samoei Ruto nĩ atuĩka president. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrerĩkana nĩ oragire mwĩkũĩrwo ũngĩ wa kwendia ndawa cia kũgonia itũũra-inĩ rĩa Mirema nĩ akinyĩtio igoti-inĩ. Borithi marauga Dennis Karani Gachoki nĩwe watwarithagia ngari ĩrĩa yorire na ũrĩa wekire njũragano ya Samuel Muvota mũthenya barigici. Karani egũikara thero borithi ya Kasarani nginyagia tarĩki 6 mweri wa 6 rĩrĩa agacokio igoti-inĩ. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Thutha wa njũragano ĩrĩa ĩrĩga kũhanĩka mwena wa Mirema Rwesambu, maabitha ũthuthuria manĩrĩire ona makĩrekereria mbica cia Dennis Karani Gachoki ta mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa woragire Samuel Muvota ũrĩa warĩ mũrunawe biacara-inĩ. Na mũthenya wa ira Karani areyumĩria na gwĩtwara nginyagia ceceni-inĩ cia maabitha ũthuthuria a DCI kũrĩa arareganire na riboti cia gũkorwo nĩ maroaine na Muvota na mararĩ athiriti biacara-inĩ cia gũkungia andũ mbeca. Ũmũthĩ Karani nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani na kũringana na abitha wa ũthuthuria Kapario Ole Kakei, gĩko gĩkĩ gĩatabanirio nĩ andũ makĩria merĩ na Karani nĩwe watwarithagia ngari ĩrĩa yakuire mũndũrũme ũrĩa warathire Muvota. This crime was committed by more than 2 actors, Your Honor. Your Honor, the respondent before court is highly suspected to be the person who was behind the wheel. Abitha ũyũ no ahithũrĩtie atĩ Karani arĩ na mũcinga ũrĩa marekwo aũhithĩte nyũmba-inĩ ĩmwe yake gatagatĩ ga 3 iria irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Naikuru na Mombatha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahoe igoti thikũ 14 nĩguo marĩkie ũthuthuria wao. Therefore, we request the 14 days for us to travel, to do all that is pending, to collect evidence and present the accused, the respondent before court, Your Honor. Mũcirithania Caroline Muthoni nĩahete rũtha maabitha aya gũthiĩ na mbere na kũmũhingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani nginyagia tarĩki 8 mweri-inĩ twerekeire wa gatandatũ, rĩrĩa magacokia riboti ya ũthuthuria wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Naruo rũhonge rwa ũcirithania ũnyitanĩri na wabici ya kwamũkĩra mateta ma mũingĩ ya Ombudsman nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũgereria mateta mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Honge ici ciugĩte kũgerera mũtambo ũyũ Akenya marĩteithĩkagĩra o harĩa mũndũ arĩ mategũtinda magĩthiĩ wabici-inĩ cia thirikari gwetha motungata maya. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mũbango wa gũteithĩrĩria mũingĩ kũbeanaga mateta mao rĩrĩa maga kũthikĩrĩrio wabici-inĩ cia thirikari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũrugũrĩtio nĩ rũhonge rwa ũcirithania na rwa Ombudsman nĩguo kũmanyihĩria thabarĩ. Mũndũ aremwo nĩ gũteithĩka agatwandĩkĩra marũa akĩrũmĩrĩra mtandao ũyũ, to nginya oke gũkũ gwitũ physically kana athiĩ obici itũ physically, no no ahũthĩre mtandao ũyũ agatwĩra, na ithuĩ twĩ obici ofisa aitũ makanyita malalamiko macio na mtandao ũyũ makarutĩra wĩra na magacokeria majibu Wanjikũ ena kũu guothe arĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya kĩboto Florence Kajuju augĩte mateta marĩa maiguaga kaingĩ nĩ ma mĩgũnda na marĩa makonainie na marĩhi ma ũkũrũ-inĩ. Wengine wanaambiwa ndio faili yako iwezi kupatikana, lazima uweze kutoa kitu kidogo. So ndio tunawaambia ukienda kwa simu yako unaweza kufikia ofisi ya Ombudsman na tuweze kukusaidia bila hata sisi kukutana. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ mũbango ũrĩ na kĩguni kuona ona mũndũ ũtarĩ na thimũ ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu no ahũre namba ĩrĩa ĩheanĩtwo rũrenda-inĩ rwao gũtarĩ marĩhi. Ni ofisi nzuri sana, inafanya kazi, inakusikiliza regardless kama we ni shosho kama mimi ama we ni mtu mdogo, hata watoto inasaidia. Itakuwa ni rahisi na youth wa saa hii watabenefit kwa sababu wako na zile gadgets, uko na simu, unaweza enda kwa portal na upate hiyo information. Rũhonge rwa Ombudsman rũkoragwo rũhetwo hinya nĩ gatiba kũrora mateta ma mũingĩ ũrĩa ũtarahota gũkinyĩra thirikari kana kambuni kĩũmbe rũtekũnyita mbaru mwena ona ũmwe gũtigĩrĩra kĩboto kĩa ũrĩa ũraikia iteta nĩ kĩathingatio. Thutha wa kũrugũrio kwa mũbango ũyũ rĩu wa Kenya nĩ mabũthĩirio rũgendo rwa gũtũmaga ng'endo ndaya kũthiĩ thĩinĩ wa wabici cia thirikari kwetha motungata maya nĩ amu mũbango ũyũ ũrĩtungataga mũingĩ o kũrĩa ũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ũthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3, tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria.